Ni miaka 16 kuma riria ethari ngũĩ aya makĩria ma 60,000 kuma icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri macũngĩrĩirio gũthama mĩciĩ-inĩ yao kumana na ngũĩ cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 na nginya nagio mũthĩ ũyũ matirĩ mahingĩrio kĩĩranĩro kĩao nĩ thirikari gĩa kũrĩhwo. John Bogwa na Samuel Mũhĩa nĩ amwe a atongoria kĩama-inĩ kĩa ethari ngũĩ nĩ maratarĩria kĩgirĩko na mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera. Tũtũrĩte tũgomanĩte, nĩ tũtũrĩte twaranĩirie nao, nĩ tũtũrĩte twarĩtie ũhoro ũyũ na tũkamenyithia thirikari. Andũ acio othe thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũteithia, tondũ rekondi yao yothe ĩho, nĩ tondũ andũ acio nĩ athiriwa. Magĩkaĩra thirikari ethari ngũĩ aya nĩ maugĩte ona thengia wa mbunge ya bũrũri kũhĩtũkia watho mbunge-inĩ mwaka-inĩ wa 2012 gũkorwo makĩrĩhwo, mĩhang'o ya kũmarĩha ndĩrĩ yakinyanĩra, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte makĩagaga. No nĩ tũrĩ na kĩeha mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ona thengia ya watho wa andũ aya gũkorwo ũhĩtũkĩtio nĩ act ya parliament, watho ũcio wĩtagwo Protection and Assistance to Internally Displaced Persons Association and Other Communities Act. Na gũkorwo twĩna kĩama ta gĩkĩ tũhetwo nĩ Attorney General, gũtirĩ itemi ona rĩmwe thirikari ĩnyitĩte rĩa gũthaitĩra andũ acio. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kiugĩte nĩ kĩandĩkĩire honge iria ciagĩrĩire cia thirikari marũa megiĩ kũhingĩrio kĩhoto kĩao, rĩu makĩhoya ikinya rĩkorwo rĩgĩtacũkio nĩguo mateithĩke. Gwa gũikara tũtirĩ, ona tũikaraga gacagi ga Sauri yako, ona tũtirĩ mbere kana thutha. Rĩo tũngĩũria mũhecimi wa witũ raici atũiguĩre tha, amenye ũrĩa tũikarĩte, na no ithuĩ tũmũthuraga. Na nĩ tũmwendete, ũguo nake atwende atũririkane. Niĩ ndĩrera Ngai atũiguĩre tha, atũhe umithio, tuone kĩndũ, tondũ Ngai nĩwe ũngĩkorwo ĩ mbere nĩgetha atũhe kĩndũ. Nĩ njiguaga ruo nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ nĩ marĩhirwo, na ithuĩ tũtirĩtwo, na niĩ ndiĩ ndarĩhwo, ona kĩ ndiĩ ndona. Na ndĩrenda gũthaitĩra ciana iria ndĩnacio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.